Rũgamano cia gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa UDA mũthenya wa gatatũ cirekereire na ũitangi wa thakame thutha wa Joe Halende gũtharĩkĩrwo ofici-inĩ nene cia kĩama gĩkĩ akĩgeria gũkinyanĩria mũkana wa kũroka wĩra ta mwandĩki mũnene ĩndĩ akorete etereirwo nĩ Cleophas Malala na arũmĩrĩri ake. Tukapata political goons ambao wamekuja na wakamchapa vibaya sana, na amekuwa injured kiasi ambayo sisi kama party officials hatujafurahia hata kamwe. Thutha wa mũcemanio wa ihinda inini ũgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Governor Cecily Mbarire, ũtongoria wa UDA nĩ wĩtĩkĩrĩte atĩ kwĩna thĩna kĩama-inĩ ũrĩa ũtuthũrĩte wagagu gatagatĩ-inĩ ka amemba na kĩhonia kĩagĩrĩire gwethwo na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka mbere ya thĩna ũtogotete gũkĩra harĩa ũkinyĩte. Tumesikizana kwamba tutaita an urgent NEC meeting ambayo itafanyika hapa on Friday. NEC itaangalia hiyo maneno kwa undani kabisa, tutaangalia vile iliwezekana kufanyika, and we'll make a decision as NEC on the way forward for the party. Ona angĩkorwo ũtongoria wa UDA ũnyitĩrĩire atĩ ũrakũrana Malala ta mwandĩki mũnene, Halende anyitĩrĩire atĩ atonyete ofici-inĩ ĩno na irathimo cia mũtongoria wa kĩama gĩkĩ President William Ruto. Halende ongereire atĩ ta ũmwe wa ambĩrĩria a kĩama gĩkĩ ehokeirwo gĩturwa gĩkĩ kĩa mwandĩki mũnene thutha wa nganja igũrũ rĩa wĩhokeku wa Malala gũtuthũka. Honge imwe cia ũtongoria wa kĩama kĩa UDA ciroiga atĩ Malala aya gũkorwo aratũngio mbara ĩno nĩ ũndũ wa thirito yake na mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa kĩama-inĩ nĩ mũnini wa mũtongoria. Malala arerĩkana atĩ nĩwe ũkoretwo akĩhĩnga mũbango wa gũthathaũra ũritũ wa gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama na njĩra ya gũkĩahũrania na akongerera thitango cia kũgucia ihenya rĩa mũbango wa gũcenjia mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ makĩria kuma rĩrĩa Musalia Mudavadi akũnjira gĩbarĩ gĩa kĩama gĩake kĩa ANC na akĩingĩra UDA. Tuko na challenges kwa chama, hiyo ni ukweli. Tuko na challenges kwa chama, tuko na mvurugano hapa na pale, ndio maana tuko na hiyo NEC meeting on Friday kuangalia hiyo maneno na tutatue hiyo maneno pia. Kũrĩ na Mwahũngĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ mũndũ ũrarĩ minister ndundu-inĩ rĩa president araharaganirie no ndanonerwo kanya thirikari ya ũrũmwe kĩambĩkĩrwo mũthingi nĩwe ũrahũthĩra Halende kũrutũrũra Malala ofici-inĩ nĩguo minister ũyũ wa tene aikarĩre gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene wa UDA. Asanti. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ atongoria a kĩama kĩa UDA no kwĩhumba marehumba mothiũ mocamba makĩnyitĩrĩra atĩ nĩ meharĩirie kũringia kĩama kĩao makũmbĩ-inĩ ma kumana thĩiniĩ na nja wa kĩama. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.